Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩciĩ itũ. Ririkana ta ũrĩa ndakwĩra no ũkorwo ũkĩranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma kana tũgĩthoma ndereti kana woni waku. Ririkana tũrakorwo tũkĩrora ĩ hihi rĩ we nĩ ũrĩ weciria kana we wĩ mwagĩrĩru kũrĩ mwendwa waku kana wĩciragia o mwendwa waku gũkorwo e mwagĩrĩru kũrĩ we. John Blessed, Yes. karibu sana. Asante. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndoya kanya gaka na gĩtĩo ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega? Ndĩretĩkia nĩ watinda thayũ. Tũgĩcemania haha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ ya mũthenya ũyũ. Yes. Rĩu tũgĩthiĩ ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, kaingĩ ũiguaga mũndũ akiuga njetereire mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru kũrĩ niĩ, ũrĩa niĩ ndĩrona nĩwe wĩna maũndũ marĩa mothe ndĩriragĩria harĩ mwendwa. No nĩkĩ gĩtũmaga, kana nĩ andũ aingĩ makoragwo magĩciria kwamba kwĩrora o ene, mamenye kana hihi rĩ, mĩthiĩre yao, mĩgendere yao, mĩikarĩre yao nĩ ĩbatiĩ kana nĩ ĩraringana na mũndũ ũrĩa aretha? Yeah. Nĩ wega Wambũi kwambĩrĩria hau na nĩ ndakĩkena nĩ tondũ wa kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ rugby ĩtagwo gonya. Njuge kwa njĩra nguhĩ kana ndaihu, ti andũ aingĩ mambaga gũthiĩ thĩinĩ wa kĩgeranio tondũ kĩgeranio kĩu gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ. Gĩkoragwo arĩ kĩgeranio gĩa kwĩrora gĩcicio-inĩ na kũgĩa na ihinda rĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe rĩ, tondũ nĩ ndĩrahoya ngĩe na mũndũ ũhana one, ũhana two, ũhana three, Na haha to tall, ũhana dark and four. Handsome. Ĩĩ, yes, etagwo tall, dark and handsome. Nĩ anini mũno kana ti percentage nene Nene, Wambũi akiraga ũguo akeyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ndĩrenda the right partner, am I the right partner? Niĩ rĩ, ndĩna qualities iria cingĩtũria kĩhiko kĩna muoyo? Niĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ nguĩte gĩa gũthiĩ gũikia thĩinĩ wa gĩkabu gĩkĩ gĩa Gĩkabu kĩu, kĩhiko nĩgetha kĩhiko gĩakwa kĩagĩrĩre ũrĩa ndanakorwo ngĩrota? Kana ndĩraingĩra kĩhiko-inĩ ona ndĩna muoroto na ndĩna mwerekera wa o kĩrĩa ngũthiĩ kwamũkĩra kuma kwĩ mwendwa wakwa? Nĩkĩo ndauga ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Inooro TV, no ĩkorwo ĩtarĩ hũthũ mũno, no ĩkorwo ĩtarĩ comfortable, no nĩ necessary, very necessary. Yes. Hena ũndũ ũkwenda? Tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũtirenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mwendwa wakwa anjĩkaga ngaigua ũru? Tũrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, no kũhoteke nĩ niĩ njangagĩra ruo harĩ mwendwa wakwa? Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ qualities irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ maya batiĩ gũkorwo ngĩrora harĩ ũndũ ũbatiĩ gũcenjia kuma ũrĩa niĩ ndĩyũĩ nĩgetha ngorwo hihi nĩ ndĩraiganĩra na nĩ ndĩratwarana na maũndũ marĩa niĩ ndĩrenda kuma kũrĩ mwendwa wakwa? All right. Wambui, tũkwambia rĩrĩ, mahinda marĩa mũndũ akĩũria kĩũria kĩu rĩ, gĩa kana niĩ nĩ niĩ mũcangĩri wa ngũĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kana thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, kaingĩ no nyende mwĩroreri amenye atĩ kĩhiko gĩtithũkaga kana gĩgathira o mũthenya o ũmwe. Gĩthũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga erosion. Maũndũ mathiagĩrĩra magĩthũkanagia, nĩ ta ũrĩa ngari rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩtarĩ na ũiro, ũkoraga cuma igĩthiĩ ikarĩana, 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 ĩgakinya handũ ũkaigua rĩngĩ nginya ona ngari ĩyo nĩ ya knock, no ndĩna knock hau, yambĩrĩirie tene. Ũguo nĩguo kĩhiko gĩthiaga. Nĩ hinya mũno kũrĩ kĩhiko gĩathira o rĩmwe. Na ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa kũ understand atĩ kĩhiko gĩthiraga nĩ tondũ rĩngĩ wa ciugo twahũthĩrire ũrĩa hatagĩrĩire, nĩ tondũ wa gũkira gwa twakirire hingo twabatarĩte nĩ kwaria, kana nĩ tondũ wa pattern ya mũtũrĩre fulani twathire nayo na mbere twabatarire gũcenjia na tũkĩaga gũcenjia. Na mahinda marĩa mũndũ amenya ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩu rĩngĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩkorwo ndĩ namo niĩ makorwo nĩmo maracangĩra kĩhiko gĩakwa kĩage gũthiĩ na mbere kana mwendwa wakwa agerere ruo? Wambui, no nyende twambĩrĩrie na point number one. Nĩ mahinda marĩa mũndũ rĩrĩ akorwo ena ũritũ gũkua kĩndũ twĩtaga responsibility. You struggle with responsibility in marriage. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kwaga gũkorwo ndĩna ũhũthũ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩkĩ njangĩire thĩinĩ wa moimĩrĩra maya twĩ namo thĩinĩ wa kĩhiko? Tondũ ihiko nyingĩ ithiraga nĩ tondũ wa kuona kĩrĩa mwendwa wakwa acangĩire. Koguo tũrore atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria kana mwĩroreri, ti kwĩ judge tũrenda twĩ judge kana twĩ condemn. Tũrenda tũrore rĩrĩ, nĩ aha tũrabatara kũgĩa na ihinda rĩa gwĩkĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩcamithia kĩhiko gitũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio ũra struggle na responsibility rĩ, mwĩroreri wa Inooro TV rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa hingo ciothe ajustifyaga actions ciake. Mũndũ ũrakora hingo ciothe nĩ kũ justify, ndagĩaga na ihinda rĩa kuona ũndũ ũcio na muonere wa a healthy relationship. Na ndona ũru wake. Ndonaga ũru wake. Koguo hingo ciothe ũndũ wothe waumĩra rĩ, kana kwagĩa na ũndũ waumĩra metha-inĩ rĩ, mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga nĩ kũ justify, a justifyaga. Kũ justify nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ, wa mbũi witũ? Nĩ kwaga kuona ũru ũrĩa angĩkorwo enaguo. Na njĩra nguhĩ, mũndũ ũcio akoragwo, "I am always right. It is my partner who is wrong." Rĩu koguo mũndũ ũcio ndangĩona bata wa kũgarũrĩra ũndũ fulani kana mĩario fulani kana mũtugo fulani. Na mũndũ ũcio rĩ, akoragwo arĩ na ũritũ kuga sorry, is very hard to apologize, kana akorwo nĩ ekũruta apology ĩyo rĩ, ndĩkoragwo ĩ sincere. Ndiumĩte Nĩ mũndũ ũrĩa ngoro. Ugaga sorry nĩgetha ũmĩigue, ti tondũ Tũnine maũndũ nĩona macio. Ũndũ ũrĩa egwĩkĩte is worthy to apologize. Rĩu mũndũ angĩkora ahana ũguo rĩ, nĩ pattern ĩmwe ya ĩrĩa ikoragwo cia gũbuthia ngwatanĩro ya andũ erĩ mendanĩte, okay? Nĩ mahinda marĩa mũndũ agĩa na ihinda rĩa kũnyita atĩrĩrĩ, that is me, okay? Ũcio nĩ niĩ. Koguo mũndũ ũcio ndarona kanya ka ũndũ angĩka nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake. We arona thĩna nĩ tondũ nĩ ũramuona ũru, tondũ ũcio nĩ niĩ, that is me, take me or leave me. Ũngĩkorwo mũndũ ena quality ta ĩyo, Wambũi witũ, no akorwo nĩwe mũigua Ndĩrageria kwĩyũria thĩinĩ wa atĩrĩrĩ. Kĩhiko gĩake. Ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ingĩta kamũcemanio gaka, tondũ ngwĩciria haha nĩ mũndũ etaga kamũcemanio akambĩrĩria gwĩthũrima we mwene. Ingĩta kamũcemanio gaka na nyone nĩ ma niĩ Wambũi rĩ, ngwĩciria nĩguo nĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũigua, nĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũigua haha, nĩ batiĩ kwaria na mwendwa wakwa ndĩmwĩre, "By the way, nĩ njikarĩte thĩ," kana batiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ngorwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũcenjia na ngorwo atĩ niĩ nĩ mwagĩrĩru kũrĩ we, na hena possibility ya gũcenjia? Kĩhiko rĩ, Wambũi na mwĩrori wa Inooro rĩ, gĩakagwo nĩ andũ erĩ. Andũ aya erĩ manyitanire rĩ, no nginyagia makoragwo mena willingness ya gũkorwo magĩthoma from the same script. The same script nĩ kuga atĩrĩrĩ, wendo wao rĩ, nĩ gũkũra hamwe, wendo wao rĩ, nĩ kũrĩmĩra ũrũmwe wao, tondũ angĩkorwo he maũndũ makorwo mabataranĩtie thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩmo major marĩa matũmire Ngai ambĩrĩrie kĩhiko, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga, Wambui witũ, companionship. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga intimacy. Intimacy nĩ kũhocana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga wendo. Maũndũ macio matatũ nĩmo makoragwo me ma bata mũno na matũmĩte Ngai ambĩrĩrie kĩhiko, nĩ tondũ mũndũ ũyũ arĩ na ihoru na akiuga manyitana magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Kĩmwe. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, mahinda marĩa njoke kĩũria-inĩ gĩaku rĩ, mahinda marĩa mũndũ ethũrima nona atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩna kawonje mwena ũyũ ũngĩ. One, nĩ wega ũndũ wa mbere kwamba kwĩyoya Kwĩyoya, atĩ nobody is perfect. Na wona weyoya, wetĩkĩra rĩ, weĩtĩkĩra rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo moete kĩhiko na ũhũthũ ũrĩa Ngai abataraga tũkorwo tũgĩkĩoya. Kĩrĩkanĩro kiuga handũ hangĩ atĩrĩrĩ, that God created man simple and plain, but we complicated ourselves. So Ngai witũ rĩ, nĩ mũhũthũ mũno, kana mwambĩrĩria wa kĩhiko. Koguo the moment wetaũkwo atĩ we wĩna gathĩna rĩ, na wĩna wonje rĩ, no ũgĩe na ihinda rĩa kwĩra mwendwa waku, kana no wage kũmwĩra. Ũrutĩre wĩra waku, wĩrutĩre wĩra behind the curtain, we one maciaro Maciaro. ma mũndũ ũcenjekete. Aha. Yes. Hau ha gũcenjia rĩ, ndĩrageria gwĩciria mbere ya nyingĩrĩte kĩhiko-inĩ gĩkĩ kana wendo-inĩ ũyũ rĩ, no ngorwo atĩ tũkĩambĩrĩria ndarĩ mwagĩrĩru kũrĩ mwendwa wakwa, no hau gatagatĩ-inĩ rĩ, maũndũ tu makĩhanĩka ngĩcenjia. Hau niho Wambũi witũ tũrauga atĩrĩrĩ, ndũngĩcenjia o ũguo tũhũ, no nginyagia hangĩkorwo nĩ rĩrĩ, harĩ na ũndũ wahapenire ũkĩrehe gũcenjia gũkũ. Na nĩho tugire atĩrĩrĩ, Wambũi, tũkĩambĩrĩria, no ngorwo niĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ mũndũ angĩkorwo nĩwe wĩna thĩna rĩ, Wambũi witũ, thĩna ũcio no ũcababice thĩna harĩ mwendwa wake. Ũkore mũndũ ndarĩ toxic, no ũrĩa ahikirie rĩ, nĩwe warĩ na toxic patterns kana characteristics ta ici tũraria haha, agĩtũma ũyũ warĩ mwagĩrĩru rĩ acenjie. Ndiũĩ kana nĩ ndĩranyitĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ warĩ mwega, no nĩ akinyire handũ agĩcenjia. Tũkĩrĩkia. Tũkĩrĩkia, na nĩ hingo tũrambĩrĩria rĩu rĩ. Ndĩrona ci akiuga atĩ mũndũ wĩtagwo Shiro agĩtwĩra, niĩ ndarĩ mwega, no thaa ici nduĩkĩte too toxic. Yes. Nĩ wega kũrora, no ũkorwo kũhoteke rĩngĩ Shiro rĩ, harĩ mũtugo wa mwendwa wake watũmire acenjie. Wacangĩire kĩu kĩũmbĩkĩte thĩinĩ wake. Wanyita? Koguo thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, na nĩ wega to understand, it takes two to tangle but one to destroy. Nĩgetha kĩhiko gĩkũre gĩbataranagia andũ erĩ, erĩ. No gĩtirabatarania erĩ nĩgetha kĩgwe. Ũmwe no acababice kũgwa gwa kĩhiko. Number two, kĩhiko gĩtingĩakwo nĩ mũndũ ũmwe. Wambũi, ndiũĩ kana tũkũhutia characteristic ya kerĩ, ĩkĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ Na ihenya amenye mũno. Amenye kana niĩ nĩ niĩ toxic kana nĩ ndĩ na Twĩna gathĩna. ndagĩka ĩmwe. You resist growth, kana nĩ ũregaga gũcenjia. Ũkamenya atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mwendwa waku oka kũrĩ we rĩ, nduonaga ũndũ ũcio tarĩ opportunity ya kũ improve kĩhiko kĩanyu, wonaga tarĩ attack thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Number two, ndũrĩ ready kũ adjust. Tugaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩingĩra rĩ, you must be very ready to adjustment. Kĩhiko gĩakĩkaga na gĩkagĩa na muoyo, gĩkagĩa na ũrũmwe na gĩkagĩa na ũtoria mahinda marĩa partners arĩa me thĩinĩ wakĩo rĩ, they are willing to learn, they are willing to adjust and they are willing to grow together. Maũndũ maya matatũ mangĩaga harĩ ũmwe waya me thĩinĩ wa kĩhiko, wĩ ready kũ learn, wĩ ready kũ adjust na wĩ ready na wĩ ready gũkũra na mwendo waku. Maũndũ maya mangĩaga kũrĩ inyuĩ rĩ, ti monekane harĩ ũmwe no ũcio ũngĩ hatirĩ, mangĩaga kũrĩ ũmwe wanyu, kĩhiko kĩanyu gĩgũtũra kĩrĩ kĩana. Kĩrabatara monekane marĩ mĩena yerĩ nĩgetha kĩhiko kĩanyu gĩkũre gĩkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Yes. Karora njĩra atĩrĩrĩ, ndereti ĩno no tũthiĩ nayo na mbere mũthenya ũngĩ, tondũ ithaa nĩ rĩatũteng'eria mũno, no twende wĩre mwĩroreri ciugo cia mũthia. Ĩĩ. Mwĩroreri, ngĩrĩkĩrĩria rĩ, no nyende kũmũhe gapoint kangĩ kamwe karĩrĩ. Ndwendaga kũmenya thĩ ya mwendwa waku emotionally rĩ ĩrahana atĩa. Rĩngĩ wĩthikagĩrĩria mwena waku. Ũndũ ũrĩa ngĩrĩkĩrĩria ngĩra mũthikĩrĩria nĩ rĩrĩ, kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo self reflection. Nĩ kwĩĩta mũcemanio ũtarĩ na thoni, without shame on yourself, na ũtarĩ na filters. Na filter ingĩ andũ marekĩra thĩinĩ wa social media, warora mũndũ ũcio ũngĩcoka ũmuone rĩrĩa atarĩ nacio. Ũthengetie filters ciothe, wĩrore gĩcicio-inĩ, wĩke self reflection: can I be the wrong partner in my marriage? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa rĩrĩ, nĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrĩ counselor. No ũthiĩ rĩngĩ kũrĩ counselor na ũgĩe na ihinda rĩa kwenda gũtarwo. Mwendi ũgĩ nĩ endaga gũtarwo. Kaingĩ andũ nĩ meciragia gũthiĩ kwĩ mũtarani nĩ gũkuonania ta ndĩ degrade kana ta ndehũthia kana ta ndenyarara, no nĩ wega ũngĩona nĩ mũkinyire handũ na nĩ ũraigua we wĩna gathĩna, no wende kĩndũ gĩtagwo therapy, na nĩgetha ũgĩe na ihinda. Njuge atĩa, kĩhiko Wanaigua karwĩmbo kau? Yes. Karauga kĩhiko gĩtiakagwo nĩ andũ perfect. Gĩakagwo nĩ andũ willing gũkorwo makĩlearn, gũkorwo makĩ adjust Nĩ tondũ wa na gũkorwo ciũria magĩkũra. Nyingĩ ndĩrona tũgĩtũmĩrwo rĩ, heana namba okorwo ndwĩ na thĩna. Ah, mwĩroreri witũ, nĩ ndaigua ihinda nĩ rĩagĩtũteng'eria. Ũngĩenda kũnyita, njĩtagwo John Blessed, Reverend kuma kũrĩa CFF ya Umoja. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 45 03 45. O rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 45 03 45. Thank you very much and God bless you. Aha, kũrĩ mũndũ ũretwo Blessing Muthoni Roka Kariũki arĩ kũrĩa mwena wa Mwea wa Flora wa Rumuruti na Virginia Maina kana Mama Nathan wa Gaitegi Mwea. Maranjĩra nĩ matwarana na ithuĩ mũno ndereti-inĩ ĩyo na nĩ wakorwo ũgĩkĩmatara wega na nĩ makenagio nĩ ciugo ciaku. Na ngũcokerie ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku nĩrĩo twakorirwo tũgĩtwarithia tũkĩorera tabarĩra ĩno ya mĩciĩ itũ. Koguo ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩraga gũtũhe mathaa maku ũgoka na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania harĩ gwaka mũciĩ. Nĩ ũtũkenagia na nĩ tũkwendete mũno. Na kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV, ona ithuĩ tũkauga ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkoragwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Ngakĩhoka nĩ ũgĩthomaga o kaũndũ tabarĩra-inĩ ya mĩciĩ itũ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Ngwendithĩrie ũtukũ mwega wĩ wa bata.